horerai ndereti no ru uraigwa kinyita thinga muno makiria ri ni ndereti egie mai ma Murang'a tondu andu ara mararia guku ndarigo makiuga atiriri mai ma Murang'a ri andu guku mateithikaga atia namo ni mokorererwo mukiarangia na ndrona ndereti iranyita thinga muno ni ndereti o egie maundu ma mai rekihenda tandu eri atatu guo kanya matwire anjiririe haha ni wega maritwa makwa ni Honorable Hospital Nyoko wa Muriuki ni MCA wa guku turi wa mbere nyambe ndimunyiti ogeni muri othe muri ageni itu njoke njuge horo wa mai tutire na kiriga naguo ithuĩ andu a Murang'a tondu tuwi resource itu ira tuhetwo ni Ngai guku Murang'a ni kiugo mai peke yake uria turukana marendia maguta makoya 25% ona ithuĩ mai macio marathie Nairobi na mangĩ magathie Kiambu muikari ucio ramanyua ni agirwo ni guturiha furthermore mai mathie kuria ni kwendio mendagio no makiuma guku makiingira kuu Nairobi matiguragwo kwoguo andu aria mendagia kindu gia kwioera na gwitahira undu uria ungi muikari wa Murang'a atigitwo ngo atari ona gatu ndari mai muferethi uria uratwara mai Nairobi uria witagwo NCT uira wa ma wina diameter ya mita 3 no uria uratwara mai haha Murang'a maria marathambirio kia wa mbeu wina diameter ya inji 14 muikari wa Murang'a akaga kindu ndari mai no magathie Nairobi kunyua ni gacuru na kunyua ni amwita KJ one agathie kunyua gastarehe no Wanjikũ wa guku akirihio takiri kuheo araheo mai ni ararihio no gutire ndururu irakinya Murang'a no riri Wanjikũ wa guku gwitu Murang'a ri na makiria wa mugoiri ri agatigwo ngo atari mai nginya magwithamba nginya ona makunyua ona makuhe ng'ombe ona makuri madangaitiria ihwa ri hau nja hake mai ngakiuga atiriri twambe tuheo kanya we nduri wa Murang'a we wa Kirinyaga reke andu morangie guku wa Murang'a amarito njitagwo George wa Njohi wa Karanja kiuria giakwa ndirenda kuria KJ uhoro wigie VAT ino murongerera ngoria atiriri thirikari ino twerirwo ni ria wanakura nyama kama tunaangalia na nitwitikirite uguo ni uhoro wa ma tondu thirikari ya Nairobi kana the whole country nituraramika ni undu wa mugiturenga igoti na mwena the big four agendas ya president ri housing yari imwe yacio na nicio icio turona mukimomora Nairobi tukoria atiriri nyumba icio kai mutangireka na ari munengere andu aria mekuria mathare makirihe kindu kinini turore tukaya ni tugukiona mbeca imwe cikiuma mwena ucio na no turona no nyumba muratharia na niyo the big four ya president mbeca iria cirakombo milioni ici turaigua ciekuo ri cirakombo ni undu wa housing and the others three na thirikari ri muri okuona ni murona no gukira mukirite nyumba igithario haya reke twe muthuri ungi kanya he mundu ari thengi muno bona gacuru nie njitagwo Thairu wa Ngone na nyumite okuria mwena wa Gatanga undu wa mbere uria ngwenda kuuga tondu na maundu meri ni undu wa mahuthiro ni gwenda igoti itige gukinyira kwe Wanjikũ muno tondu hindi iria turathuranaga mutu uragũithĩtio ugacoka thĩ hakuhĩ gukinya 50 urari 90 urari riu 90 riu thaici wambatĩte nigetha tuhote ku maintain andu aria twathurire na turama maintain na njira ino andu aria mathiaga na ngari cietagwo Gazras icio ni ngari iria inyuaga maguta muno na citeng'eraga muno na Wanjikũ guku arathie na marebe haria barabara-ini koguo handu hau mahuthiro ma thirikari ni mekwenda maroro muno undu ucio ungi ngwenda kuwa ni undu wa mai ma Murang'a Wanjikũ wa Murang'a riu ni ohigite uria urariho ni cucu riu Wanjikũ riu ni aciarire Wanjikũ kangĩ karetwo Cikũ gagathambio gakahakwo tumaguta gakahohiga gagacanuka hakiri kahinguka gagatuika gasle ni gacire riu gakauga atiriri mai maitu ri turamunengera mugathi kuria kunyuira mwena wa Nairobi na mugicokia na guku ona ni mathi magapako magekirwo cuba tugacokerio ningi o ithuĩ tukenderio Wanjikũ uria wi Murang'a koguo ngenda kuga mai magithie tureke tugie na benefit yo undu uria ungi ithia tukama guku Murang'a rigacoka rigathie rigathondekerwo na hau rigekirwo bagiti rikagemio tugacokerio o ithuĩ andu a Murang'a no ithuĩ turahinyĩrĩrio koguo handu hau ni ngwenda turorerwo muthuri ha nie to ndikane ngona chance ingi bwana Gacuri ngurio no ciũria igĩrĩ na ndeithĩrĩrio muno haha nĩ andũ itu one tutikwenda guthomithio githomo kiu kirathomithanio haha nĩ JK aga JK agau giakuga mai maumĩte naku makagera ku ithuĩ tũĩ mai me ndaka-inĩ na ndaka-inĩ ĩ Murang'a ũguo mai macio makiuma hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩ
nĩ kũrĩhwo na angĩkorwo matiumaga Mũrang'a rĩ gĩakire hau nĩkĩ angĩkorwo maumaga kũndũ kũingĩ ko tangĩatwarire Nairobi ũguo mita ithuĩ ĩkĩrwo ĩkĩhĩtũka ũguo ĩgakwo ĩgĩtara 25% ĩkwo ĩgĩcokerio thĩinĩ wa county government ya Mũrang'a kĩa mũico na nĩnyende ndeithio mũno makĩria nĩ kũroka nyamũ ĩretwo boundary review nyamũ nĩ tũrenda kũmenya mũno atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũraigua ruma nyingĩ amwe nĩ magũtwarwo naku no twende one tũgĩe na public participation andũ arĩa maratwarwo kũndũ mamenyeke tondũ nĩ a Kenya kana nĩ metĩkĩra gũtwarwo kana tũgatwarwo na gĩthũri ũguo tũtingĩenda na hanini mũthuri ũyũ kĩhara ikara kũrĩa Nairobi okaigwe nĩ inyuĩ mũrathiĩ kũrĩa inyuĩ mũrathiĩ gũkũ ithuĩ tũgĩikara kĩhara ũguo tũrĩ we don't have a problem the only problem the number we have akon CDF na maũndũ marĩa mangĩ nĩ makakiurĩtwo na andũ arĩa me kĩharũ no horo wa kwĩrwo andũ a kĩharũ amwe maume gũkũ mathiĩ kũrĩa ithuĩ tũtikũtuĩka maiyũria andũ. Thank you very much. Haya. KJ kĩũria kĩu we wanakorwo wĩ bodi-inĩ ya Athi Water. Ndereti ĩno ya maĩ nũna nĩ yanyita mũno haha ũguo. Na andũ marauga atĩ akorwo nĩ marutaga maikĩrio kanyamũ ona ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũngo. Niĩ ngĩetĩkĩrania na andũ a Mũrang'a tondũ makiuga maĩ nĩ mao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na njĩra iria megũkĩgera cia kuoya magoti marĩa moimanaga na maĩ na noguo twĩtĩkĩre ta bũrũri no tũkĩaria ndereti ya maĩ nĩ tũkwenda tũririkanie andũ a Mũrang'a ma ĩkoragwo ĩna ruo mũno makĩria atĩ kĩndũ gĩtagwo resource ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ gĩake ona angĩkorwo nĩwe ũgĩakĩire ta maĩ mau makoragwo ndaka-inĩ mamwe marĩa manyuagwo Nairobi matithundũkaga kuma na thĩ makagĩa ndaka-inĩ kwĩ maĩ mekuma kĩrĩma gĩa Mount Kenya kũndũ gwĩtagwo Nyeri he marĩa mekuma Mau Summit na kũrĩa kũngĩ na maĩ mau nĩ megũcoka magere na njũĩ icio maikũrũke nginya Tana River na Athi River mathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo gĩcũa-inĩ twetĩkĩra kũmenya ũguo rĩ twĩririkanie atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota kwĩikaria we wike nĩkĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria thĩinĩ wa mbunge nĩ tũrĩ nyamũ twĩtaga revenue ĩrĩa tũtwaraga makaũntĩ-inĩ revenue ĩyo ũngĩtara revenue ĩrĩa yumaga Nairobi ũringithanie na revenue ĩrĩa yumaga Mũrang'a ũmenye Mũrang'a no yetereire bilioni cigana ũna kumana na national government na mbia iria irakolektwo thĩinĩ wa budget ya Kenya iria cigũcoka igaĩrwo Mũrang'a ĩno tondũ Mũrang'a no nginya ĩkũrie mabara Mũrang'a no nginya ĩkũrie macukuru mbeca icio mũtirutaga magoti-inĩ ma Mũrang'a mũkeyakĩra macukuru ciumaga Kenya ũguo ngwendaga kuga ũũ maĩ mau ona makĩhũragĩrwo mathabu mamo na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno mwana siasa arũgame ere andũ a Mũrang'a hingai maĩ matigathiĩ Nairobi no gũtirĩ mwana siasa ũrera andũ a Mũrang'a hingai mbeca iria ciumaga national government ikĩrehwo economy-inĩ tũgweterwo nĩ mbeca cigana Mũrang'a ĩheagwo kuma national government. Ndereti ĩno tondũ ũkĩrĩ mũmbunge wa gũkũ rĩ ndereti ĩno harĩ kĩrĩa kĩrauma na harĩ kĩrĩa kĩroka balance ĩrĩ ha Bwana Gacũrĩ budget ya Mũrang'a ĩrarĩ cigana ya national government yambirie gwakwo ĩno Northern Collector Tunnel ya gũtwara maĩ Nairobi na nĩ ĩrakwo maĩ makiuma Mũrang'a nĩ twerirwo na tũgĩtwo tũrĩ atongoria a Mũrang'a hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ mũmbunge na tũkĩrwo maĩ magĩthiĩ Mũrang'a nĩ tũrĩikagĩrio kĩndũ at least equivalent kĩroko na ithuĩ gũtũhumba riri tũmenye nĩ tũrĩ kĩndũ ta natural resource ta maĩ ũma nĩ atĩ na nĩ ngwenda kuga ũhoro wa ma tondũ thĩinĩ wa Jubilee na nĩ ndĩramenya mĩbango ĩrĩa thirikari ĩnayo ĩgiĩ maĩ ma Mũrang'a ũma nĩ atĩ thirikari nĩ ĩratũ support mũno ta niĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩharũ nĩ ĩrani support gũkũ ward ya Mũgoiri ward already ũngĩgera area yetagwo Mũgoiri wa tĩri tene ũngĩthiĩ mũthenya nĩ gũkora kwĩna pipe ciarĩtwo kũu thĩ tũraheanire kandarathi yasainirwo last week ya mirioni almost 70 ya gwĩkĩra the whole of Mũgoiri ward maĩ na nginya mĩciĩ 1000 ĩraheo nginya mita wathiĩ thĩinĩ wa Gaturi ward ona kũndũ gũtarĩ gwakorwo na maĩ yecio na rĩu gũtirĩ na maĩ no kwĩna mũrandi ũrauma maĩ Aberdare nĩ ndĩwonete na maitho itangi rĩa mbere rĩrakwo Cairo rĩrĩa deputy president yokĩte my homecoming nĩ anĩrĩire na nĩ ndĩrarũmĩrĩra ũhoro wa mbeca icio mirioni 60 ya gwĩka ũguo tũreka gũkũ twĩna mĩbango wodi iria ingĩ ciothe koguo ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ thirikari no ĩreka kaũndũ no ũma nĩ atĩ maĩ nĩ meranĩirwo mũno Mũrang'a nginya gũkũ ndagweta Mũgoiri na nginya Mũrarandia na nginya Gaturi ũũ atĩ ona andũ kuona baibũ cia maĩ bara
matingĩamba gwĩtĩkia matonete maĩ magĩitĩka na ũrĩa ngwenda gũtabatuciana na KJ maĩ mau me igũrũ kana mau methi kana mau me mĩtĩ-inĩ kana irĩma-inĩ Kenya yothe nĩ ũĩ maĩ ma Nairobi maumaga Murang'a Gachuri hau nĩ hahũthũ no nginya gwete kaũndũ nĩ tuonaga tarĩ gũtũruma kaingĩ na nĩ wega njario macararũkũ kaingĩ nĩ tuonaga ũhoro ndũrathiĩ wega atĩ cũcũ wa Kĩmaru ega itheri nginya ya mĩaka ĩrathiĩ gũkinya 100 athiaga gũtaha maĩ o rĩrĩa KJ akĩte mũciĩ wake Nairobi ena swimming pool 4 eyogete na akanyua rĩu no magwĩthambĩra no ngĩrora na nĩ ũhoro wa ma Murang'a gũtirĩ Slay Queens icio kũgwetete hau mbere Slay Queens ciumĩte Kiambu na Nairobi na nĩ ngwenda kũria gũcokia kĩũria kĩu na kĩũria nĩ Bwana Maina nyumĩte Kiharu constituency na ndĩ mũmbunge wa Kiharu ũngĩrora ndereti iria tuma nayo hau mbere nĩ ya kũnyihanyihia current expenditure ya mbeca cia thirikari na nĩkĩo ndĩrehĩka mĩario-inĩ tondũ pointi ĩno ina bata mũno Kiharu nĩ constituency ĩmwe iria nene mũno thĩinĩ wa rural Kenya kana thĩinĩ wa gũkũ macinani in fact aba neighbors kangĩmana wathio ci combine ciĩ thĩ wa Kiharu na njĩra ciothe no niĩ ndĩ mũmbunge wa Kiharu nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ndũkagayanie Kiharu na ndũgatware ward ona ĩmwe kũndũ kũngĩ tondũ ndĩnemete kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩguo tũnyihie nginya ngarama ya Wanjikũ rora ũrĩa tũngĩnyihanyihia ambunge thĩinĩ wa Kenya nĩguo tũnyihie recurrent ĩno no he kaũndũ kangĩ tũgũcoka twĩke wathiĩ America rĩ mũciĩ ta wa New York ndũiganaine na mũciĩ ta wa North Dakota ĩmwe nĩ nini mũno ũkĩringithania na wengĩ tũtingĩetha equality na njĩra o hĩndĩ twaikara renga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩiganane na gĩkĩ kĩrĩa bũrũri wothe wĩkaga a civilized society nĩ kũringithania na kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling angĩkorwo andũ a Murang'a marĩhaga igoti tondũ nĩ wahũria biacara tiga kuoya igoti rĩa andũ a Murang'a tondũ atĩ nĩ kũnoru na nĩ kwega na nĩ kahũa gaitũ karataxo na kĩrĩa kĩngĩ wambie gũtwĩra atĩ Kenya kũrĩ kũndũ kwĩna ũkĩa mũno na gwĩ kũndũ kũmũ mũno gwĩtagwo North Eastern igoti rĩa bũrũri nĩ rĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ igoti rĩrĩhagwo nĩ mũndũ ti kilomita acokio mwena ũmwe wa kiugo aria haha maĩ Nairobi ĩyo rĩ tondũ nĩ harĩ kĩgĩna gĩtagwo national budget rĩ ĩrĩa yũkaga mbunge ĩkagaywo rĩ na nĩyo tugaga atĩ nĩ tweka county allocation rĩ county allocation nĩyo kĩgĩna gĩkĩ kĩa bũrũri rĩ Nairobi ĩkĩraga thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu over 69%. Asha, we all know that Nairobi is contributing over 60% of the national budget. Ĩrĩa gũcokegayo ĩtwarwo matũra-inĩ gũkũ kũngĩ. Ũguo na nĩ tuge ona Murang'a makiuga ũguo nĩ matwĩre nĩkĩ marenda kĩnyihanyihio makĩallocatwo budget yao nĩguo moe kĩrĩa marona. Relax. Chairman wa budget. No igua mateta ma andũ aya Murang'a. No igua mateta ma mũmbunge wa Kiharu. Na no igua mateta ma mũmbunge wa Dagoretti Nairobi. Tondu we niwe wina gikabu gĩa thirikari ri. Na Gĩkũyũ nĩo maheire maĩ Nairobi mbere Murang'a ĩtarĩ yaheana maĩ. Wa mbere KJ ngwenda gwĩtĩkania na heshimiwa Eli KJ na mũndũ gwĩtwo Ndindi. Na njokerie Ndindi ngatho. Tondu nĩ acira ta mũthuri na acira ta mũtongoria. Ndanauga ũrĩa ũgũkenia mũndũ wa Murang'a auga ma ũrĩ eri. Na ũcio that is a mark of leadership. Atĩ mũndũ nĩ ũkũhota confront andũ aya ũmere harĩa merĩ. Tondu manĩyo Ndindi aramera. Maĩ wa mbere nĩ makĩrĩ Murang'a kana maumire Nyeri kana maumire Nyandarua magacokanĩrĩra haha na nĩho he igũrũ nĩ mekũhota kũharũrũka gũthiĩ Nairobi rĩ. Ona gwitũ Gĩkũyũ Kikuyu Springs nĩyo yaheire Nairobi maĩ hingo ya mũthũngũ mbere ya ndaka-inĩ. No na ithuĩ tũtiendagia. No nĩ appreciation ĩyo atĩ it is a natural resource o ũguo tũrauga nginya na maguta no natural resource. No andũ a Murang'a rĩ nĩkĩ marauma naguo hingo ĩyo tuma break rĩrĩa nderetie kũnyitĩte nĩga nĩguo ngũragie. Nĩkĩ mũndũ wa Murang'a arona kuma maĩ-inĩ macio ona agakũmendia rĩ. Tondũ yes no ũkiuge na wĩ mũteti korwo Ndindi ti mũtongoria nĩ mũteti no akwĩre endiai. Ũthiĩ ũtare maĩ marĩa ũkwendia wenderia Nairobi mbeca iria ũngĩona nĩ nyinyi kũrĩ iria cirauma Nairobi cigacoka Murang'a.
koguo nä tå tige kua nderetio ä å ndå simple atä nä å horo wa gå ticana wa kerä tå tikariganä ithuothe rä twä bå rå ri å mwe hihi 30% almost 40% ya må gä kå yå wä Nairobi nä wa må rang'a å cio nä å horo wa ma koguo anyui a maä arä a maranyua Nairobi rä ti ndå rä rä ti andå a Kiambu twä na maä maitå kå rä andå a må rang'a mekå kå rä andå a må rang'a tå kä gaya mbia cia bå rå ri rä nä tå tige kuga å guo KJ ekuga kana niä njuge atä Kiambu Nairobi nä tå ra mbeca nyingä nä kä o bå rå ri ona rä rä a twacirire katiba rä twarä na katiba choice ya katiba ya majimbo federal states na katiba ya unitary state rä rä a twathurire gä katiba atä tå gå thiä a unitary state bå rå ri å mwe nä tå gacokanä rä ria indo citå tå gacigayana na njä ra igaine na cira ũcio nĩguo atongoria a Mũrang'a macirire na atongoria bũrũri ũyũ nĩ njũĩ President Uhuru Kenyatta na Deputy President matongoririe mĩario ĩyo ya kuga andũ a Mũrang'a makiuga Northern Collector Tunnel ĩngĩkua maĩ mangĩ kuma Mũrang'a rĩ mundu wa Mũrang'a rĩ nĩ ekuona maĩ ma kũnyua na nĩguo cira ũcio Ndindi akwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrona nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ andũ a Mũrang'a tondũ ma nĩ mũkwĩrĩtwo nĩ KJ maĩ ruo nĩ gwĩtĩkĩra ma atĩ maĩ nĩ makĩrĩ manyu no na inyuĩ kũrĩ o kĩndũ kĩngĩ mũragunĩka nakĩo kuma bũrũri-inĩ na makiuma rĩ kĩhoto nĩ mũndũ wa Mũrang'a aiganie maĩ wakiri niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngarĩ ndiarĩ ũĩ gũkunya nĩ kuonio ĩkire atĩa yonirio andũ a Mũrang'a rĩ makoretwo makĩba andũ ma Nairobi maĩ matekũnegena mũndũ ũrĩa aratũmire andũ ma Mũrang'a manjie kũnegena nĩ ũrĩa tũronire Turũkana gwekwa Turũkana ĩrokire thutha wa Ndakainĩ Dam gũtina thĩinĩ wa gatiba natural resources stay defined gũtina natural resources more natural than the other. Water is natural resource, oil is natural resource. No, ndiago gũtina natural resource nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Natural resource is natural resource. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha Ndakainĩ yakwo nĩgetha Northern Collector yakwo kwĩna project affected persons. Project affected persons ya matira affectwa no kwaga maĩ peke yake ginya mara affectwa na kindu gitagwa displacement niguo kana teguo displacement ino ya kundu gwitwa Ndakainĩ Dam ri andu acio maturaga teno ko ni ma compensateirwo thirikari no nginya ĩũke na kindu gitagwa perpetual benefit concept weto no anianire perpetual benefit concept ni kuga atiriri uribotaga kuthina mbere ate na ku benefit we warutirwo thiini wa mugunda waku mugunda uyu wari wa ancestral mugunda uyu ni kuthigira waku urithiaga ate na mbere na ku benefit tarora thiini wa kindu gitagwa Ndakainĩ Dam. Ndakainĩ Dam has been commercialized omothi company cia insurance every year mokaga kũu nĩguo kana teguo mageka maũndũ ma marathon nĩkĩ gĩũkaga thĩinĩ wa Mũrang'a mũndũ wa Mũrang'a ndarauga atĩrĩrĩ atĩekĩrĩrwo mitaba thĩinĩ wa kĩrĩa arauga atĩrĩrĩ nĩ kũgĩe na kĩndũ gĩtagwa CSR corporate social responsibility mundu ria koragwa akimani maĩ tiguo mundu wa Mũrang'a araya ewe mukenya mundu wa Mũrang'a cira wake ocirwe ũrĩa ũracirwo kũrĩa Turũkana reke tuhe kanya mundu gwĩtwo Gĩtonga ocirwo ũrĩa ũracirwo kũrĩa Turũkana on top ya andũ a Mũrang'a gũ compensate kũringana na ũrĩa makũigua na thirikari rĩ it is immoral andũ marutagĩrwo maĩ Mũrang'a magathiĩ magatwarwo Nairobi na andũ ciana cia Mũrang'a na atumia a Mũrang'a matirĩ maĩ. First and foremost ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire thirikari yagĩgũkorwo na mũbango ya ku ensure atĩ andũ othe mena maĩ a Mũrang'a kũrĩa maĩ marauma. Halafu tondu na maĩ maya ona gũratuĩka andũ aingĩ nĩ 30% nĩ a Mũrang'a me Nairobi rĩ maĩ maya andũ arĩa aingĩ manyuaga Nairobi rĩ nĩ acio mena swimming pool gĩcunjĩ kĩnene kĩa Nairobi andũ arĩa me slums-inĩ gũtirĩ maĩ monaga maĩ matũraga kuo na tũkĩkĩ na tũmĩtũngi andũ arĩa mena maĩ na Icũng'wa na KJ koguo kũrĩa mũikaraga kũrĩa mũikaraga it should be rationalized gũtigatuĩke nĩ ũndũ wa gũ-stem na thirikari yothe na mũbango yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ othe matigathiĩ taũni. KJ yauga atĩ igoti rĩrĩa inene mũno riumaga Nairobi
That is how that's blackmail. No, yes, that's blackmail. Na ti horo wa ma. Economy ya Kenya. Kambuni tale uta set up breweries kana tauga itaragirwo igoti riao ati ni ya Nairobi. No products ciao na kurera ogania mbeca ciao ciumete Murang'a ciumete Mukuru-ini ciumete no the only reason iratarwo Nairobi no ndira generate mbeca ciao kuma Nairobi koguo mutika blackmail mutika heni ati ni kuri kindu mbeca murarutirwo Nairobi mukarero mbeca iria natural government ni ciumete guku andu-ini no ndenda tuhinge na andu eri atatu nigetha tuigue mauri mao tukiumira muriega inyuothe njitagwo Joyce kuma Kiharu Gaturi ni ndenda kuga ha haroka toria mutumia ena ihu athekagirirwo agakua mwana meri kenda agaciara akarera mwana ona thina akamuhuba na ndangari no ria mwana ucio Ngai akamurathima atuike ni aroka kuracia athuri ana ithobi riu nio magoka gwikinyira maithine kagira sati magetia ruracio no ria ndathomithagia mwana uyu matianguhiriirie riu mai maitu mandaka-ini mumene hindi ndera kuracirio koguo ko ni mukwenda mai mumenyerere mai ni maitu tondu Ngai ni wa mombire mwoneka mwatigaria gukaginya mukuri no anyagathanga kuga ni wanyu andu aitu kiu kingi nakio nyumba iria ciena Nairobi ramomorwo nyingi ungitwiria ni cia andu a Murang'a na aria mahete mundu wa Murang'a marwa agiaka araga gukinyirwo niki marwa maya wahetwo no muraba kumomora nyumba mundu cia karora sukari agakua agatiga bururi na thina na agatiga ciana ciake na thina abai mukinyira na waci angi maheanite marwa mundu ucio ya kanyumba toro kuoneka ona ni hara jakete tha ici tuoneka mukaginya macinani mukinyira kuo atika mudaka nitiga kwa jakete haya ndenda kwa muthuri umwe tu nigetha nyumire thank you Gacuru njithagwo Gacusha Manoa gwitu ni kuria Mathioya kundu wetagwo Gituke ward undu wa mbere ni horo ucio wa VAT uguo mheshimiwa kana His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta arareducire kuma 16 nginya 8%. Itoria bunge itu mwitikire okorwo ni possible tondu ndio no muhote tondu ni tutumite bunge muturugamirire na tumwete mandate kuringana na katiba ya guthondeka watho munyihie biu igoti riu no kone gukinya 0 kana 1% kana 0.5% thiete muno ni tondu Wanjiku ni arathinika muno undu ucio ungi wakiritana riganirwo hari watho mheshimiwa Moses Kuria rehire bunge wa kahua na ni kuri seneta angi marokite kura Murang'a muhuro magitabarania uhoro wa macani nigetha broker ciehere kuo ndikumuhoya tumwitikire kuria mwathie bunge uhoro ucio fast track mutigetikire uhoro ucio thie miaka 5 tondu Wanjiku ni athinika muno biru ya macani na kahua mwitikire thira ihenya nigetha Wanjiku ateithike uhoro wa mai itanariganirwo uhoro wa mai bwana Gacuru hau tutirariria muno tura compare Murang'a na Turukana ora Turukana mena resource yao mararihia na ithio andu aguku Murang'a no guturaria resource itu na tutirenda kuigua okorwo ni kaundu gothe kora kangihanika ithui twirindi tondu ona aguka tiga makuire tutingionire wia asa dikwenda tuthie hau uguo biru ya kahua no wega no ndimucokerie already nekitwo pre-publication scrutiny committee ya budget na tukihitukia ihitukio koguo ne biru iguthie na mbere mutaratara-ini riu kamiti-ini ya ngirigaca no yo ya macani thiini wa Senate ajumbe a cikaro ici aria me coffee and tea growing areas the Parliamentary Association mathondekete ya kuthondeka mawatho megukiria kahua na macani nigetha economy ya mundu wa Mount Kenya yokire tondu yaninirwo hingo ya Nyayo na uhoro wa kahua na macani kuninwo wa muico Gacuri tondu ni ngwiritwo ni muthuri ugwetwo CS Macharia ajira guku nikuo kwao Gicagi na ngumuhurire thimu kumugita kumwira nie ndagera bara iria ciothe ndakira guku ni ciarami Murang'a koguo na andu a Murang'a tugitetaga tukiaria cia mai tukiaria cia gukombera Turukana turore bara haya didi ndenda uhinge nderetiro niwe ukuhinga nikwenda kuunga mkono andu othe aria marari uhoro wa mai na ndimere tutirarwo uhoro ucio na Narok peke yake ona ugithie kuona thia na haha Narok ati ni Narok mamitaga Masai Mara na kuona nyamu ikiringa rui no turihagio mbeca koguo Murang'a mai to Narok peke yake yona ni kionereria ni natural resource itu na no nginya tumiariririe Gacuri muthenya wa ira ni turari no hiki kuria muri mwa Irungu Kang'atha no rero nduri mundu na hau no nguhingira asa rero nduri mundu riu ri ni tukuhingira nderetio hau na tu nderetio ndingithira no tuguthi na mbere na kumona maita maingi ndimucokerie ngatho muno andu a Kiharu no ndu wa gukorwo ni mwarire mbura o uria kwagiriire
gicagi kiu kenyu nikuo tuguka hindi iyo engi nitugukorwo tugikwira ku tucokerie muthuri mwene gikaro guki turi gitagwo Havana Resort witagwo Sylvester Nduni ni undu wa gutu host guku thengio muno mugia na kiumia kiega na Ngai amurathime.